Mũrimũ wa kansa nĩ ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria famĩlĩ nyingĩ makĩria rĩrĩa mũrimũ waga kũmenyeka tene, na thĩna ũyũ nĩguo ũhatĩrĩirie famĩlĩ ya Isaac Kamande kuma itũra rĩa Mũkĩndũ Olkarau, ũrĩa mwana wao hatĩrĩirio nĩ kansa ya mũtwe. Thogora wa gũthondeka mũrimũ wa kansa nĩ thabarĩ ndaya, ti thabarĩ nguhĩ ũguo, kenjuge nĩ karũgendo mũndũ athiaga, no tugaga Ngai arĩ ho na akĩingĩrĩra maũndũ mothe nĩ mahotekekaga. Atarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo magĩetha ũrigiti wa mwana wao ũrĩa ũtigĩte thukuru arĩ kĩrathi kĩa form 3. Kĩrĩa kĩrendeka nĩ twenda 500,000. Niĩ ingĩhoya mũndũ wa wendi mwega onokorwo nĩ 10 na wa kĩbaũ niĩ manjikĩrĩrie nĩgetha hote kũnyitĩrĩra mwana ũyũ wakwa nginya kahinda karĩa Ngai ekũhe tũikaranie nake. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria famĩlĩ nyingĩ, na rĩu arendekithia gũtabanio ũthuthuria mwega wa kũmenya kũrĩa mũrimũ wa kansa ũkoretwo ũkiuma. Gwĩkwo research ya kila kitu kĩrĩa kĩrarĩo twĩ hamwe nĩgetha kũmenyeke exactly nĩkĩ kĩngĩkorwo tũrarĩa kĩratu affect gĩgatũrehera cancer. Thirikari ĩtĩkĩre kũndekĩra mũrimũ ũyũ ta national disaster nĩgetha mũrimũ ũyũ tũtige gũtinda tũgĩka harambĩ na mĩcango hĩndĩ ciothe nĩgetha andũ marigitwo, tondũ ũngĩthiĩ ta ũmũthĩ ũngĩrora data kuna harambĩ mingi sana. Marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũcangithia mbeca cia gũteithĩrĩria Gdraff Mugo ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, arutwo arĩa mathomaga nao hamwe na andũ a itũra makĩyumĩria na njĩra nene kũmũnyitĩrĩra. Thutha wakwa nĩ mĩhang'o ya gũcangithia mbeca cia gũteithĩrĩria mũndũ mũrwaru mũrimũ wa kansa, na gĩkĩ no kĩonereria kĩa moritũ marĩa arwaru aingĩ maracemania namo kuma kũrĩ famĩlĩ, arata ona andũ arĩa mariganĩtie. Ngiriboti ya Inooro TV kuma gũkũ Mũgathĩka, gũkũ nĩ Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.